Nĩ ikereka rĩa kerĩ na rĩa mwaka ũyũ rĩa mbitika cia muthako wa golf cia Karen Masters na iria ihurirwo mwaki umuthi kĩharo-inĩ gĩa Karen Country Club. Muthaki Merrick Brina kuuma bũrũri wa South Africa agũkinyiria rĩu nĩwe ũtongoretie mũrũgamo-inĩ wa mbitika ici arĩ mũthenya wa mbere thutha wa kwandĩkithia ũhotani mĩthungũko-inĩ 7. Aumĩtwo thutha nĩ mũrunawe Anthony Haig arĩ na mĩthungũko 6. Hĩndĩ ĩyo muthaki Ryan Cairns kuuma bũrũri wa Zimbabwe nĩ onanirie wagiriru wake muthako-ini ũyũ na kuhota kugutha mubira ũyũ arĩ mita 204 kuuma haria ekurugamite. Wasn't actually playing too great coming into this hole, and that all turned around in an instant actually. And yeah, so I'm happy with the way that I finished. I mean, because it's quite nervy playing the last few holes and you've just done something like that. It changes the way that everything kind of works, you know. Cairns aumagaririo na prado ya mũigana wa ciringi milioni 10 akiamũkĩra kĩmanjĩka kĩnene makĩria gũkĩra mũhotani mũnene wa mbitika ici na iria igũthiĩ na mbere nginyagia muthi wa kiumia. Makĩria ma athaki 156 kuuma guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩo manyitĩte itemi mbitika-inĩ cia mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.